Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini cia matũũra-inĩ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Likoni Masud Mwahima nĩaugĩte kaunti ĩyo nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari ya Jubilee. Tumekata shauri kama tulivyopewa mlekeo au mwongozo na DP kwamba turudi mashinani tufanye kazi. Hii ni kamati ambayo tumezichagua kwenye mashinani na tutatembea sehemu mbalimbali za Likoni kuona kwamba zimeifanyia kazi Jubilee irudi tena. Mwahima nĩ athing'ĩrĩirie kuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agĩrĩirwo kũheo kanya ga gũtongoria bũrũri itĩna rĩa kerĩ, kuona nĩ ahotete gũtangĩkĩra mathikuota harĩ kũmahe taitũ cia mũgũnda. Tunataka tuone kwamba tumeanza siasa mpya ya kuona kwamba Jubilee imerudi, Uhuru na Ruto amerudi pale pale ambapo alikuwako. Kina mama tunampongeza sana Mheshimiwa Uhuru akiandamana na bibi yake First Lady Mama Margaret. Mama Margaret yeye ametuonyesha kuwa nyumba nzuri yaanzia nyumbani. Hatujaona president ama nani na bibi yake, twamuona Uhuru na mke wake akitutambazia mazuri. Sisi hivi sasa twajifungua bure. Tu hivi sasa tuna raha. Twajua Mheshimiwa Uhuru akirudi watoto wetu watasoma bure kuanzia form 1, kuanzia 8 akimaliza mpaka juu huko. Kwa hivyo sisi twasema Uhuru tano tena. Oho nĩ amenereirie mwena wa mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ ũthii wa na mbere ũngĩrehera bũrũri o ũndũ ũmwe na kwaga kĩoneki gĩa gũtongoria a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.